Na vigelegele. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ augĩte thirikari yake nĩ ĩtuĩte matua mega harĩ kwambĩka mĩbango ya gũtigĩrĩra nĩ yatura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ta ũrĩa yeranĩire. Mheshimiwa Rais, karibu. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake ya gũkũngũĩra mambura ma mĩaka 60 ma wĩyathi, President nĩ augĩte thirikari nĩ ĩtacũkĩtie makinya manene harĩ kũng'ethanĩra na wagi wa mawĩra na mũno gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ, kũrĩa yambĩkĩte mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ wandĩkĩte wĩra makĩria ma andũ 120,000 guothe bũrũri-inĩ. Those employed range from architects, engineers, quantity surveyors, site workers, artisans, fabricators, electricians, plumbers, and many more. In our estimation, will be a bustling construction site with housing projects proceeding in every county and every constituency. Itanya rĩa thirikari mũbango-inĩ ũyũ nĩ gwaka makiri ma nyũmba nĩguo kũhota gũtura mamirioni ma mĩeke ya mawĩra guothe bũrũri-inĩ. Korea, Singapore, and Malaysia undertook these major housing works some 40 years ago, and that is why their economies, among many other factors, are ahead of us. Oho nĩ augĩte thirikari yake nĩ ihotete gũkorwo na ceceni cia kĩmĩtambo wandi-inĩ 1450 guothe bũrũri-inĩ arĩ njĩra ya kwandandũra nenda cia ũkinyanĩria na kũheana mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri ma a Kenya, ũndũ ũmwe na mĩeke ya mathomo kũrĩ mbeũ njĩthĩ. I salute members of parliament for the partnership to expand our digital superhighway infrastructure to provide training opportunities and create thousands of digital job opportunities for young people across Kenya. Ruto oho nĩ eteteire ngirimiti itiganĩte iria ekĩranĩire na mabũrũri ma Ũarabu, Rũraya o ũndũ ũmwe na Amerika kũnyitithania makiri ma arĩa mathomeire mawĩra matiganĩte na mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ maya nĩguo mahote gwĩkũria na njĩra ya kwĩmathĩra ũboco wa oro mũthenya. This will provide exposure to thousands of Kenyans to work in international organizations. Millions of Kenyans already working abroad have been great ambassadors for our country and have made huge contributions through their remittances to the development of Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.